mwana akua kumaro sine Nigicanjamanja wa thibitari ngegania level 4 Gatundo ya Rũgongo gukaga kana ka mĩeri 11 kĩng'ethanĩra na arangĩri thibitari-inĩ ũyũ. Thutha wa kaguka gake gũkua gagĩetha ũrigiti mũthĩ ũrĩa mandagĩtarĩ Kiambu maigĩte mĩrothĩ. Nĩndero maitio yakwa nĩnengero maiti gathike warete maiti nikasike nĩ ũtongoria ũrĩkũ Gatundo North thibitari nene level 5 ya Gafo nĩretwa siwapunge huko abana ndangĩũka othe meoneke mareka nĩ bũrũri ũrĩkũ tũratũra na mbeca no ndege na makonia. Endwa amwe noyo makiuga atĩ magũkĩte o rũcinĩ mwana arĩ na thĩna wa kũhuhia, andũ a bamĩrĩ makĩorota thibitarĩ nĩ gwĩkururia kũmethera ambulance mathamĩrie mwana wao kũngĩ thutha wa motungata igeganie gũtharara. Mwana ima na pneumonia na nĩ ekũremagwo kũhuhia na koguo mwana atindirio arabu tondũ thibitarĩ nĩ ikũgometwo mwana atindirio harĩa hau ndiũĩ kana nĩ ha first aid yuma rumu ĩho atindirio hau agĩkĩrwo rĩera no ndekwagĩraga. Maugĩte mageria mao makuga mateithĩrĩrio gwetha thibitarĩ ingĩ na ihenya mathamĩrie mwana wao matũngirio nĩ mĩhĩnga kĩhĩri na mũthia mwana aumania na gũtuĩkanĩra arĩ moko-inĩ ma aciari ake. Twakinya handũ twerwo mwana no nginya athamio atwarwo thibitarĩ ingĩ ĩrĩa nĩyo tũkwĩragwo no atwarirwo Maragwa. Twerwo no atwarirwo Maragwa twerwo atĩ ambulance ndĩrĩkoragwo na rũtha rwa kuma haha ĩthi kaũntĩ ĩngĩ. Koguo hau twambia kũng'ang'ana gwetha thibitarĩ ĩrĩa ĩ within Kiambu. Nĩtũgeririe kwaria na thibitarĩ nyingĩ ta St Jude, St Maruba, kĩrĩa sijui kwĩtagwo Mary Helb. Nĩtũgeririe kwaria na thibitarĩ nyingĩ na thibitarĩ icio ciatwĩra citingĩhota tondũ citirĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa arabatarĩkana wa kuoya mwana ũcio mũthondeke. Hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ mũrangĩri wa thibitarĩ ũyũ ekorire hatĩka-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo. Ni kama ni makasiriko ya wagonjwa lakini sijajua nini kenye kilikuwa kinaendelea juu sasa wakati nenda kujaribu kuuliza hii jamaa nini mbaya na ako na mtoto ameshafariki. Sasa yeye kilio yake anasema ati mtoto alifariki saa 8 na mimi nasema hivi maya mokĩte rĩrĩa arigitani Kiambu maigĩte mĩrothĩ magĩtetia gũcerithĩrio mĩcara yao na rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte arwaru aingĩ hatĩka-inĩ na kwaga motungata ma bata ma ũrigiti. Gavana ngwenda gũkwĩra twĩcirie na mandagĩtarĩ makĩgoma twĩciragie na ritho rĩngĩ inyuĩ nĩ ithuĩ twathurire mũtũrore na ritho rĩngĩ. Ingĩhoya atongoria tũtuĩke andũ mangĩhota gũsolve maũndũ thĩna ũtanoneka nĩgetha mĩoyo ĩrĩa ĩngĩhonoka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩgomo ĩgatuĩka ya gwĩka atĩa igatuĩka ya kũhonoka. So rĩu nĩ ihoya rĩakwa. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya igegania level 4 Gatundo ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.